Kũringana na kĩgĩna kĩrĩa gĩthaitagĩra ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ NHIF, namba ya atumia arĩa maraheo ciana na njĩra ya gũthĩnjwo nĩ yongererekete na njĩra nene. Reke njamo mĩthiru gĩcunjĩ kĩa 29 nĩo mathĩnjagwo harĩ arĩa maraheo ciana harĩ kũringana na ũrĩa tũrĩhagĩra atumia. Na rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nginya mwaka ũyũ ũrathirire tũrarĩ gĩcunjĩ kĩa 33 na ithatũ. NHIF rĩu ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gũthuthuria kĩrĩa kĩratũma wongerereku ũyũ woneke, o ĩgĩtuĩragia marĩgĩtarĩ marĩ na itũmi iria iratuĩka icũngĩrĩirie wongerereku ũyũ. Nĩ harĩ ngũrani nene mũno kahinda gaka na kahinda kau kahĩtũku, tondũ rĩu mathibitarĩ maingĩ nĩ mena macini cia kũhota kũmenya mwana wĩna thĩna mbere atagĩte na thĩna mũingĩ, kana mũtumia wĩna thĩna such that nĩ ũkũhota gwĩka operation ĩyo thĩna ũtanaingĩha. Na kĩu nĩ gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ kĩratũma rates icio ciongerereke nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩtũrahota kũ-diagnose problems kana kũmenya mwana ũcio akĩgĩa na thĩna mbere ya thĩna ũingĩhĩte. Mĩrimũ ta ya cukari, HIV na atumia kuoha nda maikangĩtie mĩaka no itũmi ingĩ iratuĩka icũngĩrĩirie wongerereku ũyũ. Wangeci wa ritho nĩ ũmwe wa atumia arĩa mathĩnjĩtwo kumana na kũgĩa na kĩhĩngĩca kĩrĩa kĩamũgirĩrĩirie kũgĩa mwana wake na njĩra ya ndũire. Kĩambĩrĩria-inĩ ndokĩte thibitarĩ kũgĩa mwana na njĩra ya normal, ndarĩ na labour cia kawaida, no rĩrĩa ndakinyire thibitarĩ ngĩthimwo-rĩ ngĩonekana ndarĩ na mũkonyo wa mwana nĩguo watangũrĩte igũrũ. Koguo rĩrĩa mandũrire maĩ ngĩ-confirm ũhingũkĩte maita rigana atĩa-rĩ, mũkonyo wake ũkĩonekana na ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ emergency. No rĩrĩ, ti atumia othe marathĩnjwo tondũ mena ihĩnga cia kũgĩa mwana na njĩra ya ndũire. Kũrĩ na arĩa marathura gũthĩnjwo. Mũtũrĩre ũrĩa tũraikara-rĩ, andũ nĩ marenda kwaga, na rona makauga wathiĩ nomo nĩ ũgũkorwo ũgĩthũkia mwĩrĩ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩkoragwo kĩrĩ guoya wa ruo, na guoya wa ruo ũndũ wa mbere nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũndũ wa pressure kana nĩ ũndũ wa information kuma kũrĩ rika rĩake atumia arĩa angĩ mahetwo ciana. Rũhonge rwa gũthaitĩra ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ yothe rwa WHO nĩ rũkanĩtie mũtumia gwĩthurĩra njĩra ya gũthĩnjwo rĩrĩa arohoka. No kũngĩkinya atĩ mũtumia nĩ gwĩthurĩra njĩra ya gũthĩnjwo, marĩgĩtarĩ marendekithia akorwo ena ũmenyo mũiganu wa maumĩrĩra marĩa njĩra ĩyo ĩkũmũrehera. Mũndũ no oire thakame arĩ harĩa metha-inĩ agĩthĩnjwo, mũndũ akwenda kũheo thakame ĩngĩ ĩtagwo hemorrhage, akwenda kũheo thakame ĩngĩ, na angĩthiĩ na mbere na kura ona mũndũ nĩ akuaga. Ũndũ ũrĩa atumia aya hihi matecũranĩtie nĩ atĩ njĩra ya ndũire nĩ ĩtũrĩte gathĩrĩirio mũno nĩ marĩgĩtarĩ, ona namba nene ya atumia o ene ĩrĩ ta njĩra ĩrĩa njagĩrĩru mũno ya kũgĩa mwana. Ũngĩ-compare normal delivery na cesarean delivery, nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩrĩa cesarean delivery on top ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo anesthetic complications. Mortality rate ya mama mũtumia no akue raithi thutha wa operation gũkĩra thutha wa normal delivery. Hamwe na ũguo, njĩra ĩno nĩ ĩrĩ mawega ta kũhona kwa naihenya, mũtumia kũmenyana na mwana wake o naihenya, na ũhoti wa kuongithia mwana o naihenya. Ona gũtuĩka njĩra ĩno ya ndũire onayo nĩ ĩrĩ mogwati mayo ta kũgĩa na ngurara njĩra-inĩ ya mathugumo na kĩoro, ũndũ ũrĩa ũngĩrehe mũrimũ wa fistula, ngurara nyũngũ-inĩ ya mwana, mogwati maya ti maingĩ maringithanĩtio na njĩra ya gũthĩnjwo.
Ndagĩtarĩ Gatembura nĩ aragathĩrĩria atumia gũkorwo maharĩirio wega rĩrĩa rĩothe marathiĩ clinic nĩguo kũingata guoya ũrĩa ũratuĩka ũratindĩkĩrĩria atumia aingĩ ethĩ gũcagũra njĩra ĩno ya gũthĩnjwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.